Ukiri mwega ohare hothe uratomukira karibu sana thini wa tafarira ino wendete ya bitika iharo-ini na bitika iharo-ini we uranyitana na muthenya wa mbere kana rita ria mbere igukagira muthenya wa Friday ciothe haha tafarira-ini ya Inoro Rucini ndikoragwo ndeika tukoragwo turi atatu na ino program de mutongoria ithuothe turi atongoria tuthakaga mubira haha nituka guthaka mubira na turiyo ni kama uha hetagwo Inoro Rucini Stadium. Karibu sana thini wa Inoro Rucini Stadium na stadium eno gutiri kindu etari gutiri muthako etari na tukire na thaki othe na muthaki ungiingiria tena muthaki unginyita gutikire tutari guko thini kurangireho. Karibuni sana. Asante sana. Tutuire wega. Nduire wega reke ndige kumwaririria kumugira. Tondu we inuka na guko nake akainuka na gore. Correct. Reke tuthererie hau ni undu wa maundu tofauti wa tofauti. Yes. Ona ningore. Ngikoretwo ndi mwega. Angoretwo na kiumia gikire kimenyerere muno. Kuria muci wotu no tana no turagithaka na tutikire ru guko ningi gugithaka o ringi nginya makiria. Yes, tugwithie na mbere gukimurika maria tukihaririirie kiumia giki oro ndumwe na maria turagitanya nginya muthenya wa kana weekend no turakiambia muthenya wa rucio maundu ni maingi njoroge na mwiroreri mathaa nimo manini tondu nginya ithurano riu ni twambia kuingira mbici-ini kana matura-ini ndu ithurano cia FKF ni tuko tukimurika ndeto iyo tumenye uria guko gugiikarite ithurano icio ni cia muthenya wa rucio cia matura kana cia county na kida kingi tugitanya giko gitafanio tariki 7 Dithemba ndu mundu toire twariaku mugore wa Karoiro akuria ni ndinanagia the super lady mwena uria wa Tuva no tukire guko nigetha tuko tugikagarika iharo-ini haya jamba na nigore kwa Inoro TV to ni kugoragwo kaingi FM Inoro FM TV ona TV kule kwa sports FM ndimionagira view sasa once in a while but data Captain Festus Lango karibu na twi haha tumamenyithie maria marekikire guku bururi-ini kana maria mekikite maria turatanya na maria magagikika thutha-ini ni na ni ngoretwo na kiumia kiega kiumia giakwa kia mathako ni ngoretwo ngirorera na nginya ngerorera ni nyendete mathako muno ni njenda ngi aya muratirorera na ni tukwenda nginya ndumiriri cia nyumu thina mbere na gututumira twi live on YouTube na kure gwethe ungehota gutwamukira tutumire ndumiriri itu ya namba itu SMS ni 2248 no ni ndona tawi na kiuria kire kwenda kuria muthenya wa muthe mundu witu wa Karoiro. Yes ne ngwenda kumenya muthikiriria na mwiroreri matanya makiria endia mubira wa maguru mundu ari na itanya riku kana ni undu riku arenda kuona ugicenjia thini wake makia FKF turaririo tukauga uhoro wa ithurano cia matura kana cia county gukorwo ikihanika muthenya wa rucio nakio kiria kingi kia president kikihanika tariki 7 Dithemba we wita mwendi wa mubira wa maguru na mwendi na murumiriri muno wa maundu uria makoretwo matavanitio rungu rwa mieri na kana miaka 4 kana miaka 8 ni undu uriku kana ni mugaruruku mariku ungenda makorwo ukiona magitavanio athini wa kiama kia FKF riri turarika ithurano-ini cia kiama kiu ni ukorwo gitutumira ndumiriri icio kuria kwa Inoro TV kwa mugure wa Karoiro fan page ya Facebook kwa mundu wetu Festus Lango ndiramenya nawe Njoroge wa Githiji nituko tugiciamukira kuria nginya gwathire gutiri kono tari nginya wa ma TikTok na ndio kiuria kingi ni mogaruruku mariko mwiroreri urenda kuona kiama kia mubira ya FKF aria marehariria gwika ithurano. Yes riu nituko tugicikimurika tugithia gugu tukihungurwo ni ndu wa mathaa tondu tugaga makome makunderu no ndo tutikwaga handu ha kumurika ndumiriri me kwa matumite mwena uyu ndenda gwikara kuria weka wa Karoiro tondu kwina riri kwina rugano tuhaririirie rwa mathako ma gutwarithia ni tungita gutara tutaru yes ona no so ndiga ni tucocere na moko tondu ragicocera uguo na moko ni muthako ti mweru muno no bururi-ini uhana tari o mugeni tondu ringi no tukiuge ndukihimbiirio na njira nene no ru muthako cio wa gucocera tutaru no ucocere na moko meri uguo kana ucocere mwena umwe na mwena uyu ungi na riu tukiri na timu ya bururi irehariria ni ndu wa bitika cia Olympics cia winter igakorwo kuria bururi-ini wa Faranja mweri-ini mwaka ukite mwaka wa 2026 ni mwaka wa 2020 uri ungi riu timu ino ya bururi ithite na mbere na gukihariria no uria magirite na gwithagathaga na gukihariria ri ati ni ngwithiria icio reke cithirio ni mundu gwitwo Amos Weru okuma kuria mwena wa Gatundu. Asante. Irio gicwa-ini timu ya kirabu gia guteng'era na tutaro mai-ini kuma mwena wa Ruiru riu ni yanjitie kuongerera wathi wayo mbere ya mbitika cia Olympic cia mwaka wa 2026 mucini wa Paris bururi-ini wa Faranja. Akagaruwi guo muthako ucio wa kugucia bodi na moko meri na ningenaga muno ngiuthaka na ndirehariria muno na ndina itanya ria gucinda Olympics cia 2026 thini wa Ruiru Rowing and Canoe Club iria thini wa Kiambu County twina youth ta 30 youth under 18 years na number 1 2 3
mumbite gukuruirwo twathi Mombasa nio macindire na nio turamahariria number 1 2 3 turamahariria guthie Olympic 2026 na nio macagurwo ni NOC Kenya. Anne Mubi uria waiyukirie ngoga ya kuhura gataro mai-ini gikiro kia mundu umwe kana single rowing augite ni kiha kuona nowe muiritu uria uri muthako-ini uyo akiuga riu arorereirie guthondeka mahitia manini maria onire ari namo. Najua wasenengwa na kupa maji, pia mimi nakupa maji, lakini hii sport ni fun. Alafu hii sport si scary. So ningewaomba tu all the guys mnanisikia. Hii sport si mbaya, ni mzuri and it's fun. Beojithi aria marikitie kuhimbiria muthako uyu maugite mathiete na mbere na kwirahira kuuthaka makiuga urenda mundu utetukanitie na uhuthiri wa ndugugio. Wi haha ungihuthira ndawa cia kurebia na ningi yuthi ingi matikoragwo mendete muthako wa mai. Uguka rowing-ini rowing iko na discipline kindu kia mbere wi mai-ini ndungihũthĩra drugs tondu no kunyitwo ndungihota gwika rowing ukihuthagĩra drugs na kindu gia kere nego keep busy thiini wa muturire waku na ni uguthii ukimenyaga kuthii ukihingũka meciria na muthako uyu nduguthaka u Kenya wambia kuma na nja ni ukuona the uri hana. Muthako uyu wendaga mehaririria ma ihinda iraya athaki makiuga ndungitikirio kuingira mai-ini utoi guthambira muno ndagika o yothe mutino ungiumira. Kwanza uzinge kwa hii sport kama juk swim lazima kuwa unajua kuswim ndio uingie kwa hii sport. Sasa hii mwiko sometimes mtafaa kushika hivi unavyosa nimeshika nashika hivi naingiza kwa maji na push so ukiendeanga hivyo, lakini huwezi shinda Olympic ni kama hoja kukifanya tizi. Lazima ufanye tizi every day, yani ujitume. Kirabu giki gikoretwo kigomeirwo ni mihinga kiheri ya wagi wa indo cia bata cia kumahotithia gwika mehaririria ta tutaru gatagata-ini ka indo ingi cia bata. Hatuna enough boats. Our boats tuko nazo sai zimeharibika. Changamoto ile turahitukira ni kwaga boat. Tariu boat ciothe tuna boat imwe ya single, tuna boat imwe ya double na tuna kayak imwe, icio ingi ciothe ni thuku tondu tutire sponsor na county etebo la kinya handu wa gututeithiriria. Timu ino riu iri mihango-ini ya kuongerera wathi wao ni undu wa kibaru kiria kiri mbere yao makiuga ati mari na mwihoko munene magakorwo makiyukia uhotani. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Nega muno Weru wa Mwangi ndu wa riboti iyo yaku na undu ucio ni nona nyine mukoragera rugano ru mundu gwitwa Karirũ na mundu gwitwa Festus no ndona atiriri ndikahinda kego na ithi tulita a Kenya tujie ku embrace mathako mangĩ tutige kũriga tu na mahenya tondu taru na mahenya maria twarigaga namo ta nginya 3000 ni twatunyirwo tungena handu hangĩ tũngĩgĩra na mĩgathĩgĩrĩ wega. I think ni a good initiative tondu ndarikana hindi ya Olympics iyo irahitukire ri Ababu na Mwamba ugire uguo rauga tutige kũrila na mahenya of which ukirora nginya mahenya maria twamenyerete kuoyaga ma 1500 3000 5000 athungu ni maroka nginya magatutoria na ni ithu twamatoragia so tungigia na muthako riu toyo muthako unique mathako makoro kuri Olympics no ithu tutimathakaga gwiciria no matuteithie kwa ndandura gikabu gia kuhota medals thiini wa bitika cia Olympics. No njuge atiriri uyu no umwe wa mathako maria mokite meru turemetwo kumahimbiria tuta bururi na ni undu wingi ni undu wa kwaginya infrastructure kana ginya athaki kana a Kenya kwaga ugi tondu ti andu othe tukuga ati ni mekota ku access rigi kuthoma through YouTube na maundu ta macio. Juzi tu ni turari na uhoro wa ukorwo tukihariria bitika cia ucoceri wa maithikiri cia gitaru kia Africa ari rita ria mbere na turona ni undu ningi tugukorwo tugika ta bururi tuhimbirie mathako maya meru tukorwo tukiandandura ginya mieke itu na ya wika wega mathako ni tutie kuegemera akana gutegemera muno mubira ginya mubira wa maguru uria turaenda kuthira mbeca na mamilioni ma mbeca tugeka iharo na tugeka tukihariria timu na mwisho wa muthenya ugakora gutire kundu kunene muno turakorwo tugithie mahenya ni twauga uhoro wa 3000 steeplechase ona 10000 mahenya maria mothe twari ngumo kana twekaine Kenya wone mu Kenya hau ni uramenya iyo gold ni yathii kana ni uramenya sweep ya medal ciothe thatu ni ciathii umuthi tutire na guarantee ya mahenya macio koguo ria tungika tungihota
kuhimbiria mathako mangi na tuthomithie federation cithomithie muingi na aikari uhoro wa mathako macio meru twina mbeu njithi aingi muno matai no ndumareka macio ni ndona nginya ona ndakena ta ingi cocera kiria kiu ni maĩ ndakwena makara ona ni maingĩ nĩ makara nditio thi kundu kwina maĩ maingĩ ndemu-inĩ ta yo no tugerie na no igua nginya harerwo ningĩ nĩ harerwo atĩrĩrĩ ũrĩa ndaigua atĩ nĩgetha ku avoid accidents kana kũngĩgĩa accident rĩ no nginya ũkorwo nĩ gwĩtubĩra no gwĩtubĩra ni gwĩtubĩra ni ndĩrenda kwĩruta ngoretwo ngiuga step ya mbere nĩ wĩrute kwamba gwĩtubĩra ngorika niko nĩ tũrĩ demu ya gĩcure tũrĩ demu ya gĩcure ngorika no rĩu ũguo ndakwĩra rĩ maĩ marĩa ndanona maingĩ kana marĩa ingĩenda maingĩ no makara rĩu rĩ tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ na thengiũ mũno na ndĩrakwĩra mwĩrori wĩna kanya ga gũtũtũmĩra woni waku twĩ harĩa live on YouTube, live on our socials kuma TikTok ũthiĩ nginya Facebook ũthiĩ guothe nĩ ũgũtũkora kũu he ũhoro wa funding ya irabu na ũhoro wa nĩ twĩgĩte hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno atĩ wakarirwo mũndũ ena kirabu no timu yanyu rĩ itagĩcangĩrwo nĩ macambiki maitũra rĩ no ĩremwo nginya nĩko ona fixtures kana gũthiĩ gũthaka ngucanio ciao cia kĩrĩa makagiĩka na nĩguo kũringana ona andũ acio aitũra kana macambiki rĩ maracanga kĩ tondũ matigũcangaga 10 na gĩbaũ ikamũruta Nyandarua imũtware Bomet itingĩra ngari maguta itihota gũthiĩ kũrĩha referee na itihota gũthiĩ kũrĩha security ya nĩkwĩra gũkorwo na borithi igĩrĩ kĩharo kana mũhoro wa ambulance koguo no nginya gũkorwo na macambiki acio rĩ nĩ andũ mena kaũndũ mareka nĩgetha niĩ ndaigua Njoroge nĩ mũikiria ngiri ciakwa igĩrĩ nawe ũkena yaku ngiri nake rango nake tũkĩrĩa ciake ngiri ta ngiri 10 ũguo rĩ nĩ tũkũhota rĩu kũrũgama twĩta kĩrabu no nakĩo hena timu ĩno ĩretwo Fusa Ascoli nĩkĩ kĩraria kĩgwa kamera kana twambe tũigue rũgano rũu coke ũtwĩre nĩkĩ kĩraria kĩngĩ ngwĩciria tũkwamba tũhanyũke kũrĩa Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure nĩgetha gũithĩrania maya atũhe riboti atũharĩrĩirie mwena ũcio. Asante. Nĩ ngatho timu yothe ya kĩharo-inĩ o ta ũguo mauga ndĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa injinia kũrĩa ũmũthĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩa makoretwo magĩthakĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ rigi-inĩ citiganĩte na nĩ kũndũ kũrokire heho nĩkĩo ũrona ũmũthĩ twĩhumbĩte kamwendia njũa na nĩkĩo ũmũthĩ ngũkorwo ngĩhe aya kahinda gaka makorwo magĩtwĩra hihi gũkũ matũraga ũguo na nĩkĩ gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ aingĩ makorwo matakũnyitanĩra thĩinĩ wa mathako. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, ndĩrenda ũtũtarĩria rĩtwa rĩaku na timu ĩrĩa mũthakagĩra na ligi ĩrĩa mũkoretwo mũgĩthaka na kuma haha twerekeire ha. Hamarĩtwa njĩtagwo Saddam kana Sadi, timu ĩrĩa tũthakagĩra ĩtagwo Fusa Ascoli, tũkoretwo tũgĩthaka ligi Division 2 na Division 2 kuma noyo tũgũcoka tũtinahota kũhamba hau igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Mathĩna marĩkũ kana mĩhĩnga ĩrĩkũ makoretwo magĩcemania nayo hihi rĩrĩa mũgũthaka mĩbira ta rĩu ligi ici ĩyo ĩrathiaga na mbere na hihi nĩ mwĩrĩirwo atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩthaka ligi ĩngĩ thutha ũyũ? Maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩhinyĩrĩrio namo tũtirĩtwo nĩ sponsorship, koguo mbeũ njĩthĩ nyingĩ ndĩkoragwo mawĩra na andũ aingĩ nĩo merutagĩra mbia mũhuko, tũtikoragwo na sponsorship. Rĩu fare na kĩ nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra, rĩu nĩtuonaga ũritũ mũingĩ tũtirĩ mũndũ ũtũnyitaga guoko, nĩ ithuĩ twĩrutagĩra mbeca mũhuko. Hihi ũhoro wa iharo ũhana atĩa gũkũ na hihi nĩkĩ mũngĩenda ũtongoria ũkorwo ũgĩka? Iharo cia Nyandarua nyingĩ citikoragwo ci njegega, tũngĩona gĩkĩ kĩa injinia ona gĩtirĩ kĩairigwo, twĩragĩrwo nĩ gĩkũirigwo na kĩrĩa kĩa Njabine nĩ kĩirige, gĩkĩ gitũ gĩtirĩ kĩairigwo gĩtithondeka, ona nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra na matũra nĩ magũtũthondekera, koguo ngwĩhoka nĩ magwĩka change tũngĩvote ũguo tũrenda nĩ magũcenjia. Mwĩharĩirie atĩa ũhoro wa ithurano ici ciroka, mwĩbangĩte atĩa? Nĩ twĩbangĩte wega, no tũranyita mbaru arĩa marakĩrũgama na nĩ tũkumĩra na nĩ ngwĩciria nĩ tũgũcagũra ũrĩa tũgũkorwo tũkĩenda. Nĩ ngatho ngorwo ngĩnyita mũruna waku haha, ngwenda ũtũmenyithie rĩtwa rĩaku na hihi ũthakagĩra timu ĩrĩkũ, position ĩrĩkũ na mũthako wa mũbira wa magũrũ ũkoretwo atĩa gũkũ Nyandarua? Tene tũramũigua mũno na mahenya, hihi ndĩraigua ta mũrokokĩra kwanja kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ na hamwe na gũkũ injinia. Amarĩtwa njĩtagwo Kuria, nĩ vice captain Fusa Ascoli na nĩ ndĩ midfielder. Mũbira gũkũ njuge ti mwega tondũ ona
ona ũngĩũka ta ũrĩa kĩharo tene kĩaihũra thikũ ici gũtirĩ taũrigi maingĩ nĩ cia politicians na irutagwo rĩrĩa marenda ũndũ rĩngĩ mũndũ arenda gũthurwo kana koguo ona rigi icio cia kwĩ affiliate na FKF nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra nĩ ithuĩ twĩ registration no ithuĩ koguo gũthaka mũbira nĩ ithuĩ tũgĩthiĩ gũtiriha nĩ gũkoretwo na badilisha Super Cup na ĩrathiĩ gũtirihwo mweri ũyũ wa December twerekeire hihi mũthako ũcio ũkinyĩte hana nĩ mũronire ta ũracangĩire hihi gũkũria mbeũ njĩthĩ Taranda na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ I guess badilisha sub county na nĩ njega tondũ at least nĩ ĩrarehe andũ hamwe no corona ĩtige gũtuĩka one thing time mwana kĩndũ kĩrekĩka rĩmwe once in a blue moon koguo nĩ kũmaanisha tamu ng'ima yake tũgũkona tournament ĩmwe tondũ rĩu kuma rĩrĩa yambirie nginya thaa ici koguo ngĩhota amĩke ĩkagwo maingĩ at least a youth makorwo me engaged nĩ ngatho o ta ũguo wakĩigua wakarũirwo mwena Lang'o hamwe na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria arĩa makoragwo magĩthakĩra iharo-inĩ citiganĩte cia gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua marĩ na kĩrĩro kĩmwe kana wendi ũmwe mangĩenda ũhingio wa iharo ciao cikorwo cikĩgacĩrithio ta korwo mũhũri wakwa wa mbica ahota kuonania ta rĩu ũngĩrora thutha wakwa kĩrĩa nĩkĩo kĩoro kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhũthĩka gũkũ thĩinĩ wa stadium ĩno na nĩ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩranĩrwo makĩria mũno nĩ President William Ruto atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithio stadium ĩno noyo ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka ta thoko na ũngĩrora mwena ũrĩa mũico wayo nĩkuo gũkũ mahiũ makoretwo makĩrĩithio hihi ũguo nĩ ũndũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora na njĩra nene mũico ũrĩa ũngĩ ũngĩrora nĩ ũkuona nĩkuo pitch kana kĩharo kĩa mũbira wa volleyball na ũcio naguo ũkaga gũthakwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũngĩrora na kũrĩa kũngĩ nakuo mũico ũrĩa kwarĩ na pitch kana kĩharo kĩa basketball kĩrĩa thaa ici no bao ta igĩrĩ ũguo citigarĩte ũguo gũkũ nĩkuo andũ mokaga kũhurũka na gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩkora ũkĩhanĩka makĩria mũno mathaa-inĩ ma rũcinĩ ta ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoragwo makĩyumĩria na gũka gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũria taranda ciao ũguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua hamwe na thirikari nene nĩ yakorwo ĩgĩtuonia maũndũ marĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka kana maũndũ marĩa ĩgũkorwo ĩgĩka nĩgetha kũgacĩrithia ikĩro cia mathako thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua handũ ya rũmana kuma gũkũ thĩinĩ wa kĩharo kĩnene kĩa injinia gũcokeria Moro studio rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thank you mũno Simon Ngure nĩ riboti ĩyo yaku kuma mwena ũcio wa kaũntĩ ya Nyandarua and I think story yo Gĩthĩnji ĩrarĩrĩria I think represent mathĩna marĩa tũkoragwo namo na irabu iria irathaka thĩinĩ wa ligi. Kwa ndamba gũconoka ndona cioro. Yes. Ta njĩra mũthaki agĩthiĩ kĩoro kiuga atĩa? Ndũngĩhota. Rĩu eheria mashabiki. Ona kuu ndũgũthiĩ ũtunywo thimũ. Sanitation hata ni mbaya. Kĩoro no wakiona na nĩ ndĩrarikana president hĩndĩ ĩrĩa athurirwo rĩ nĩ athiĩte Nyandarua hĩndĩ athiĩte Gĩbĩbĩri gũthiĩ gũcokia ngatho na akiuga kĩharo kĩu kĩa Nyandarua kana kĩa Olkalau njigua gĩgĩtwo Nyayo Stadium akiuga nĩ agĩgĩkũrĩka within 6 months na kuma eranĩre tũrorete almost mwaka mũgima gũtarĩ ũndũ gwĩkĩtwo ona gĩciko kĩmwe gĩa tĩri gũitwo kũu kĩharo so I think nĩ challenge na no twende gũ challenge thirikari kaingĩ twĩragwo atĩ anake nĩ marathondekerwo mawĩra na ngwĩciria mathako mangĩtuĩka magũkĩrio rĩ no tũkorwo tũkĩhe anake mawĩra maingĩ mũno tũkwandĩka makochi tũkwandĩka marifari twandĩke anake na mawĩra marĩa tũratwĩragĩrwo nĩ megwetho matonekaga rĩ I think tũhũthĩre mathako kwandĩka mbeũ njĩthĩ no akorwo wagweta ũhoro wa andũ kwaga mbeca nginya cia gũthiĩ mĩthako ta rĩu mwĩna match mũrathiĩ gũthaka no mũtirĩ na mbeca tondũ no mũcangire tũrore nakũ ũguo tũrauga no tũcangire rĩu nĩkĩo tũrakiuga nginya tũgakiuria nginya makambuni andũ a ũruti andũ a wendi mwega arĩa ahũri biacara mũndũ wĩna ciringi yake angĩigua no ende kuonjorithia na ũhoro wa mathako atimu nĩ nyingĩ mũno icagi-inĩ kũrĩa tumĩte ũngĩkorwo wĩna mweke ũcio no ũkorwo ũkĩhota kũnyitĩrĩra atimu icio na no nyende tondũ ũhoro ũcio wa Nyandarua rĩmwe nĩ ũndarakaga mũno home county yakwa nĩ kuona kiu nĩ kĩharo kĩa engineer nyambe rugera hanini kiu nĩ kĩa engineer ona kĩo nĩ kimwe kĩa iria president Ruto akorwo akĩrĩra ũhoro wake ũkorwo gĩgĩthondekwo twĩna kĩrĩa kĩa Olkalau stadium kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene kana taũni-inĩ nene ya Olkalau nĩ kimwe
nikio ru rigi kiroretwo kana gigakirongererio ni timu ciothe rigi ona mathukuru kugikinya ni muguthaka mbitika cirahitaji iharo ciganainie horo wa ithimo no ru gutuka iharo cio guti undu cihana itingithakikira ni gicono kono horo wa kuigua mugicaka ya muno mwita county na twakiuria nginya ona okorwo ni gikono utongoria wa county maundu mara mageta guthaitira ona ko ti guthondeka cikinye ikiro-ini iria rigi tungikiandikithia cia kafu na ndo tondu no ikono ikihũthĩra mbeca nyingi muno makiria county tangihota gukia afford na nikio turakiugua nginya horo wa gukorwo tukia Med Sport Act nigetha ikorwo ikiteithia kumenya iharo ta icio ni kieranirwo ni thirikari inyuĩ mwita county ni ate mubate gukorwo mugika mota ni mwagirwo at least mukorwo muthondekereire gukorwo na ground sawa anake magithaka no ndirakiuria tiriri wakariro na tikokotimia na lango nigwenda kuigua nginya woni waku ithe FIFA ndiri mbeca ihenaga cia sport development ka sport development ni ikoragwo yake ni talent peke yake na gutiri infrastructure kana ni ikoragia tu o athaki ni fati gukorwo nginya horo wa development ya iharo na kuria timu icio cirakurio ri tondu ni murakiuga ni muranacha talent na iheo ri cirathakira gutondu itire githakira nyumba koguo ni gwenda kuyoka ni gukorwo na mbeca cia kuthaitira maundu ma iharo no riu tutiukira kura cici kwa tigithie igagicokea he kiuria gitukia muthenya wa muthi mogaruruku maria turenda kuona thini wa kiama kia FKF we wita mwiroreri ni mari kurenda kuona tondu agikorwo turagicaka yo horo wa iharo na mbeca ni kuretwo cigikiuma ri tugucoka tukirore naku gucia mani mo magaruruku na no nginya kuona ugaruruku wa FKF andira megukorwo magithurwo kana aria maroria iturwa icio ri makorwo ni amwe megutigirira ati nginya kuria mashinani athaki itu ni marathakira handu hega na ni marona kanyamu mukore kitoto tukiria hanini thini wa studio ni tafarira itagwo Mbitika iharo-ini kuma Inoro Rushini Stadium twina Festus Lango twina mugure wa Karoiro ondumwe nani Njoroge wa Githii tabathikiria rohani tugicokereria na tugicokereria twina maingi muno tukuhariria tugukorwo tukirora horo wa ithurano cia FKF iria cigukorwo ikiambiriria kiumia giki makiria kuria mashinani na ririkana no turikwira murugamo wa ligi ya Ngeretha hana atia tikana kwa andu mekwenda kuona uria murugamo ucio hana tugathia raya tugicokereria thutha kada gatari kuraya ngatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere guikarania na ithue guku ni kwa Inoro Rushini na tafaria itagwo Mbitika iharo-ini irehagwo ni andu atatu nie Njoroge wa Githii mundu witwa Festus Lango na mundu witwa mugure wa Karoiro na turarora horo wa mathako matiganite ni twarikia kurora mathako matiganite ni turenda kuingira horo wa ithurano cia FKF na wa Karoiro ni koretwo ukirumirira na njira nene muno maundu ma megi horo wa ithurano cia FKF yes na tukoretwo tukirumanirira nacio tondu cirambirie muthenya wa rucio Jumamothi ya tariki 9 cia matura nicio cia branches ma county 48 ni undu wa giciko kia Nairobi gitaragwo ta counties igire kurigana uria gikiigana koguo ithurano icio cigakorwo cikiambiriria muthenya wa rucio ukucagura muikariri giti wa county munini wake na muigi kigina na mwandiki mukaruka na secretary general rodo mwe na murugamiriri wa atumia na murugamiriri wa mbeu njithi ithurano icio igithiaga na mbere mundu gwitwo Kipchumba Murkomen ne minister wa mathako guku bururi-ini kiumia giki nerari mbere ya kamiti ya bunge igi mathako akienda gukimatuma wira kana gukiaria murugamo wake wigi maundu maya mothe ma ithurano ici hena mawatho marahingicana na mataraingirana twacuthiriria watho wa kindu gigwitwo Sport Act the Sport Act he undu ikiugaga uro wa ukorwo utungatite thini wa matina meri peke yake miaka 8 agikorwo ni urenda uhoro wa ukirugama tukaba guthikiriria mwendo akiaria mbere ya kamiti ya mathako kiumia giki. Our responsibility is to ensure we do not interfere with the elections itself. Ours is to observe compliance. Term limits have been put in place. If we didn't want term limits, it was easier to say you can run for FKF elections up to the time you lose elections. But as a country, once we put in place in the Sports Act that we are going to have a term limit, and therefore we are governed by rules, because there are other countries where they have FKF elections but they don't have a term limit. But for as long as we said we will be having term limits, it is not possible. It's not even neat. It's not even nice. It's not even morally good to find yourself in a place of being a president and then tomorrow a vice president. I think it's just black and white. We hope through the U-Chair and the members who will be coming before you, the FKF Elections Board, you can put them to task to make sure that they are in keeping with the law and they help us to get good elections. Because, as I said, the residual power of the minister to still disband whatever team which has been established if the law has not been followed is there. But we should not go there. That is extreme end.
ucio nĩ minister wa mathako Murkomen na aracokagia ciũria iria arorio nĩ ambunge kana kamĩtĩ ya mbunge ya mathako na he kĩndũ ndanyita nĩ njũĩ watho wa FIFA ũkoragwo wĩ mũru mũno ndwendaga kũigua thirikari ĩkĩhana ta ĩraikia ritho nginya nĩkĩ kĩrekĩka harĩ ithurano ciake na ũcio nĩ ũgiragĩrĩria mũno ona thirikari gũkorwo na hinya no gũthurwo ithurano ici. Yes, na nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ we ta ministry kana we capacity yake ta ministry ya mathako ndarĩ handũ angĩingĩrĩra mũtaratara-inĩ wothe kana shughuli iria ciratwarithio na mbere nĩ board ya ithurano ya FKF. Nĩkĩo aratũma kamĩtĩ ya mbunge ikorwo ikigeria guthathaura kana gutuithania kana maundu maria marekwo ni board ya ithurano ni magiriru ni undu Sport Act irauga uhoro wa mwendo ndagĩota gukorwo agicoka rigi gutungata no gatiba ya kiama kia muthako wa mubira wa maguru FKF ni iretikiria mundu gwitwo Nick Mwendwa gukorwo akiruirira giturwa kingi oro giothe no ndakiuga ni thoni muno ume president tondu wanjira kĩringana na watho wikare mĩaka na president ucio kĩthiĩ ugacaria gĩtĩ gĩa ati NEC member kana whatever gĩtĩ kĩrĩa gĩkorwo agĩcaria ni hakwa ndirona ari kwagĩrĩire atiagĩrĩire ona ni hakwa because the moment gĩtĩ gĩa president nĩkĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa FKF rĩu ũgĩserve 8 years ningĩ ũgacoka ũgathiĩ ũtuĩka atĩ we wĩ running mate wa mũndũ rĩ ndĩrarehe mbica njega but ũguo auga aingiri mawatho ma FIFA rĩmwe nĩ mahinyagĩrĩria na ngwĩciria maoni makwa FIFA nao nĩ cangĩire mũbira wa gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ũtegũkũra tondu as much as FIFA nĩ heaga FKF mbeca na thirikari nĩ heaga FKF mbeca kũhĩtũkĩra ministry ya mathako na thirikari nĩ batie kũria ministry ya mathako mbeca iria tũmũheaga rĩ mũhũthagĩra atĩa na you see the moment thirikari yathi kũria kĩama ũrĩa ĩhũthagĩra mbeca FIFA ĩkauga thirikari nĩ ĩraingĩrĩra nĩ ĩraingĩra mũbira wa magũrũ na nĩkĩo wonire last time thirikari ya Uhuru ĩkĩũria Nick Mwendwa mbeca iria tũkũhete hũthĩrĩte atĩa FIFA yaugire thirikari nĩ ĩraingĩra mũbira mũgarũ na watho na tũkĩbanwo mĩaka 2 na mwamba ona nĩ orokire kwaria na FIFA bani ereherio so I think FIFA no icangĩire mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ũtegũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩra tũtihenye hinya list ya andũ arĩa preliminary list ya andũ arĩa marahũrĩra gĩturwa kĩu nĩ nyumu ya arĩa mararũĩrĩra ũturo ũcio wa president kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 7 mweri-inĩ wa Dithemba ona gũtuĩka mũndũ gwĩtwo Sami Nyamoya nĩ akĩyeheririe kiumia kĩrĩa kĩngĩ koguo magatigara marĩ ahũranĩri 7 tondũ makĩrĩ 8 gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kana gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuona NEC member uria wikaraga thiini wa executive ya FKF ihinda rĩa mĩaka 8 tukoretwo na mundu gwitwo Davis Shege Gordon no riu hena wakiri Robert Wanyoike ni arakorwo agititimurana hamwe nake ni arenda gukorwo agigĩikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ kuona Barry Otieno warari wa KPL CEO na munini ucio wake ni orari niwe chairman kana chairperson kũrĩa Nyandarua County Lucy Kithinji Kithinji ni murugamiriri wa mubira wa maguru Nyandarua kwa ihinda-inĩ rĩrĩ uguo turi Chris Omeimo Cleophas Nyamula mundu witwo Doris Petra hau niho harakirehe tondu Nick Mwendwa niwe president thaisi na Doris Petra niwe munini magacenjani gĩthemba kĩu then hena mundu gwitwo Hussein Mohamed ni CEO wa Extreme Sports ana nowe munini wa mũikarĩri gĩtĩ timu-inĩ ya Murang'a Seal na kemanyitanĩte na muthaki wa tene wa Harambee Stars McDonald Mariga na hena Sami Kempes onake akĩrĩ kĩhĩtahĩtano kĩu nĩ muthaki wa tene bado wa timu ya Harambee Stars na agagĩtũrĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rũraya na tũrũgame haha hanini thina mbere tũrũgame haha gũkũ nĩ kwa Mount Kenya gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo ihinda rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Gordon Davis Shege no ũkoretwo gĩtwarithia mũbira ũyũ na mbere na nĩ tũkũmwetha mũno makĩria atwĩre nĩ atarenda gũtwĩkĩra mũgeni nake Robert Wanyoike onake nĩ tũkũmũhanga nĩgetha no ta Wanyoike tũtiramũmenya no he marĩtwa angĩĩta tũmũmenye Robert Macharia arũgamĩrĩire kĩrabu kĩa Murang'a Seal ta chairman koguo andũ aya nĩ tũkũmahanga mũno mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji mwena Lang'o nĩgetha makorwo magĩtwĩra mũndũ ta Wanyoike atwĩre nĩ atĩ arenda gũka gwĩka nekĩte atĩa thaici ndari handu akĩrũgamĩrĩire gĩcigo gĩa represents Murang'a County yes nĩ ku present Murang'a County koguo no twende kũmenya aroka gũtwĩkĩra NEC member Murang'a County yes na manifesto yake hana atĩa mĩaka ĩyo agĩkĩheo gĩturwa kĩu na Gordon nake no agĩtetere akiuga nĩ njĩkĩte maya nĩ thiĩte ndathi na mbere na gwĩka ũũ koguo ingĩona kahinda kangĩ no ngorwo ngĩgacĩrithia kana ngĩagagĩria mũbira wa magũrũ Central makĩria tũgĩthiĩ no mbere ciĩgiĩ ũhoro no ithurano no watwĩra rũciũ nĩ cia macinani cia counties na arĩa megũthurwo nĩo magakorwo ũmenyere megũthurwo nĩ magakorwo na itemi nene harĩ gĩthurano kĩrĩa kĩnene tondũ ĩgakorwo ĩ kura ĩmwe o county ĩrĩa ĩgakorwo na kura ĩmwe harĩ iria county 40 yani ci 48 cigĩkinyia delegates 94 in fact rũciũ gũgetwo branches 44 tondũ kũndũ ta Mombatha
githurano kiu ni kirugamie he mundu rathire igoti-ini na kwi branches igire nacio ndugamie koguo cikahaneka branches ni 44 yangi mundu ngenda tuthi ihenya mubira Gor Mahia na timu igwitwo Bandari ni uraimire ngui ngai turacokera ningi maundu maria mari magwe na hende ngui irathirite cia mathako I think ni kugite na ngui hari ngucanio ya igire cia Gor Mahia iyo ya Bandari na ni kwari ya Murang'a Seal I remember Gor Mahia ni atongoretie bao igire kwa noti Murang'a Seal magicigira so I feel fans are Gor Mahia makiona ni waya ni ici nicio mbica cia imwe kwa imwe na ndiki moragia nginya coach wao matiakiugaga atiriri magithaka na Bandari muthenya wa iyo latest kuria Mbaraki gicua-ini ino ni hooliganism riu mashabiki ya Gor Mahia marauga atiriri you know he uria makoragwo macetete ba ati the current matokeo kana maumira maria timu ya wera andikithia ri matibatie kwandikithio ni timu ya Gor Mahia so they expressing their dissent na riu ni mahiga maraikia haha iru mahuraga mashabiki a timu ya Bandari makimaingata tutu-ini twao turia makiroragira mubira aru nikio mubira nginya gukirugama tondu hena mahiga maragikio magithi nginya kiharo ririkana ngucanio magithaka na Murang'a Seal Kenyatta kuria Machakos na Kenyatta Stadium ni mageretie muno gukinyira athaki na kocha wao na noguo magerete magithaka na Nairobi City Stars. In fact Philemon Otieno was attacked, the captain wa Gor Mahia. Koguo ni urona marakara mayo na matukuya mao ri he haria mamarongoreirie ni marenda muno kunyitukia athaki aya na coach wao uri onda ikarite muno tondu ena the wa meri 6 kuma agiuka tondu ni aragiukire kuma Kingsley akiherera muthini wa kimera kiria kingi mashabiki no nginya makona na wetereri mahe mundu gwitwo Neighbor ni makireta maase no meterere Mikel wao ahie acokererie nebange wega muthako wake ukorwo kiganira no hooliganism ino na guikia mahigari uragithia rigicama bamenye Gor Mahia ya 2014 ni mathukitie kiharo gia Kenyatta Stadium county ya Machakos 2014 makihingirwo guthakagira kuu no menye musimu marathakira ngucanio ciao kuu Machakos koguo thirikari ya county nayo ingitacokia makinyari Gor Mahia ni kwaga kiharo kia mucie tondu kiu kia Machakos nikio kiao kia mucie hena ngundi gore tuone ya guku bururi ni gatagete ya Sofapaka na Kenya Police irathia ati ona kwario nitacikanagirio uhoro cio guikia maigari no horo wa kurwari ni watambikire uyu ko the same day ugikora kuria kiaro-ini kia Dandora Sofapaka mathakaga na Kenya Police ni ngucanio no mundu ni muthaki wa remirio ri ungiruhi and the referee waved the play on ni aragutho ni ukuona kagaruruka hapa but the referee saw the incident akiuga mubira uthie na mbere no yari pure ni urona ni hakiri na mahitia kuria rugu akigire na guikaniria ki na gukiguthana gukihutania hanini na magicoka ruma ikiri he uria Abdul Omar ni magire kadi dune Abdul Omar riu hati mashabiki ni athaki riu karigo hooliganism ino riu ni ratamba kauma mwena uyu airo ni rokira riri airo ni rokira ni timu iri kone na ready ni Kenya Police ni thigari cia bururi ebe airo ni rokira mwirori amena nguo cia red ni Kenya Police na acio makire na nguo cia white ni Sofapaka na ni twakena na kurathire ndigira tume tutahutitie mubira wa nanja wa bururi ni kuri na Champions League no ngucanira ngore turore ni ngucanio gatatika Arsenal ithite kiharo nyerita muno gitwa San Siro de mwana ke munini ri watika scoring in San Siro is more than finding a place in a woman's heart yari meri ya muthaki wa but in England it is only Arsenal that has gone to San Siro ekainuka no hotani wa bao ithano kwa imwe na ni ahurite